Nethegio muno makiria hare othe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya orondo mwe na nja wa bururi gakioka no ragethie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nitwagiuka ni undu wa mutaburoko witu wa mohoro maria tukumathire kuma mathaa ma rucini ngina riri ithana rio riarikia kwigera ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mutauri witu na njira ya CIIKO ni KIBE na nie ngetwo WANJIRU wa MWAURA ni tariki 10 mweri wa kana mwaka naguo no wa 2019 tukehoka ati ni watidia thayo hamwe na maratu kuharirie Hwa-Ini wa umuthi ni ati county itanyiheire 13 nicio igomeirwo ni ng'aragu guku bururi-ini. Arwaru thibitari-ini wa Makueni kwaga mai gwa kahinda karaya na onjoria thoko-ini ya Gikomba guthii na mbere gutara hathara thutha wa indo ciao kuririmburwo ni mwaki. Oho nitugukorwo tugikumenyithia maingi megie mathako ukirehwo ni mwandiki witu wa mohoro megie mathako niwe Ken Maina koguo ndukae guthie kuraya niguo tutekuriganirwo ni ciigie wonjoria tukireherwo ni WANJIRU kana ni WANJIRU wa ngata itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ. Haria hothe ungikorwo riri na ikereka ria mbere ni gututhia na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Tukiambiriria ni ati county 13 guku bururi-ini nicio ciri ugwati-ini wa gukorwo makigomerwo ni ng'aragu. Uhoro uyu urekereirio ni minister wa utamburukia wa mahinya niwe Eugene Wamalwa kuria augite ati thirikari no irathie na mbere gutigirira ati ni yatambia irio cia uteithio kuri aikari a county ici. Akirekereria riboti ya gatatu ya thirikari igemenye na mitaratara iria thirikari ikoretwo igitungania niguo korwo ikirana na ng'aragu bururi-ini. Minister ni akorirwo akiuga ati county 13 iria iri icigo-ini cia rũgongo rwa bururi uyu icigo-ini o ũndũ ũmwe na irathĩro nicio ihurĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩa ng'aragu na njĩra nene makĩria. Na arĩ ta njĩra ya kũrĩana na thĩna ũyũ wa ng'aragu bururi-ini, thirikari nĩ yambĩkĩte ũhũthĩri wa ciringi birioni 1.85 iria igayanĩtio kũrĩ minister itiganĩte thirikari-ini kuria utambia wa irio na mai ari mamwe ma makinya ma mbere hari uthaitari wa ng'aragu ĩno. Na kuona thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrahutia kaunti kĩũmbe gũkũ bururi-ini, minister wa Maro nĩorĩtie thirikari cia kĩmatũra ikorwo igĩthingata watho wa public finance management na ũrĩa wathĩrĩire thirikari cia kaunti ikorwo ikĩiga gĩcunjĩ kĩa 2/3 harĩ mbeca iria makoragwo makĩgaĩrwo nĩ thirikari nene oro mwaka keheri-ini arĩ ta njĩra ya gũthaitĩra maũndũ ma hi na hi. We are also urging the county governments to do the same, to up their game, to be able to set aside enough resources. And we are happy that on 25th of March the governors met and they reiterated their commitment in terms of reallocating resources through their budgetary processes in ensuring we have enough funds at the counties themselves to be able to increase their responses in the emergencies facing them. Nginyagia rĩu kũringana na riboti ici cia gatatu ciĩgimaine na ng'aragu bururi-ini gũtirĩ mogarũrũku manene monekanĩte harĩ riboti iria cianaheanwo na hau kabere nĩ thirikari, kuona nginyagia rĩu thirikari irauga andũ mirioni 1.1 no marĩ thĩinĩ wa motangĩko ma ng'aragu bururi-ini. Kaunti iria ihurĩtio nĩ thĩna ũyũ wa wakĩria wa ng'aragu bururi-ini nĩ kaunti cia Turkana, Baringo, Isiolo, Wajir, Kwale, Mandera, Marsabit, Samburu, Makueni, Garissa, Kilifi, West Pokot ũndũ ũmwe na kaunti ya Tana River. Na tũrĩa ici ciĩgiĩ wakĩrĩria wa ng'aragu o ũndũ ũmwe na ũthaitĩri wayo bururi-ini, kaunti-inĩ ya Nyandarua thirikari ya kaunti na rungu rwake Governor Francis Kimemia nĩ ĩtambũrũkĩtie ũgai wa irio na maĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 5 kũrĩ andũ 47,000 na arĩa mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩa ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kura za milioni 5, shilingi milioni 5 ambazo zimetoka kwa budget ya maji ya health ya kila pahali. Tukaona kwamba hizo pesa tusaidie wananchi wetu ambao wanalala njaa. Gikuyu TV Hwa-Ini kuma gũkũ Nairobi. Njĩta mau wanyaguthie. Thengio muno makiria mwandiki witu wa mohoro Wanyaguthie ni undu wa riboti. Tugithi na mbere ati onjoria thoko-ini ya Gikomba guku mucii munene wa Nairobi ni mathiete hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki gututhuka utuku wa gukia umuthi kuria ucinire muno makiria mwena wa Iratu. Onjoria aya ni makoretwo kaingi magitara hathara kurumirira miaki gukorwo igiakio kuu thoko-ini ya Gikomba kuria riu moretie thirikari ikorwo igietha kihonia gia gutura. Uhoro makiria twamukire kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe Irungu wa Mwangi.
Mwaka uyu uratuthukire gicigo kia Line 42 kuria indo ta nguo na iratu iria irerikana gukorwo cicia mamilioni ma mbeca iraitikire kuhea. Urerikana mwaki uyu uratuthukire rucini rwa gukia umuthi ukirikana kuma thaa 8 cia rucini na kuria ahuri biacara mamenereirie uhauku wa ugitiri mwena uyu kuna mieri iri ti mihituku riria indo o cia muigana ta uyu ciakorirwo ikiheana igituika muhu thutha wa mwaki o gigututhuka mwena uyu. Kuna kitu inakuaga ikitembea hapa, kuna maneno inakuaga ikitembea every after fire for foreigner country ndio inarinda Gikomba na wamekuwa wakirinda Gikomba tagu, na hata wakiwa question ndio security ya usiku, wakiwa question nini iliendelea, hawajaipatiana Kenya wanga kinaendelea Gikomba, tafadhali hawajawahi, na serikali inajua hiyo maneno yote. Mwikarigite wa thoko Muthama Nganga agitongoria ahuri biacara thoko-ini ino ya Gikomba augite mathiete na mbere na guthina kuona miaki thoko-ini ino ti kindu kigeni na thirikari imeragira kumaigina ugitiri undu uria matokoragwo maiganiire naguo. Tumekuja hapa kwa sababu ya hii moto ambayo imechoma hii soko yetu ya Gikomba. Kuna huzuni kabisa kwa sababu hatujui sasa, hatuwezi hesabu hii ni mara ya ngapi Gikomba kuchomeka. Tumekuwa tukiongea na ikichomeka tu serikali wakikuja wanasema serikali itachukua hatua kali. Kila wakati kunapochomeka serikali itachukua hatua kali, na sisi tunaendelea kufilisikia hapa Gikomba, na sio Gikomba tu peke yake, ni kama dhuluma katika masoko zetu, kwa sababu juzi tu ndio tulitoka pale Kibera Toy Market. Riu ene biacara guku Gikomba mauritie ruhonge rwa ugitiri gukorwo makiingirira na gutigirira aria matabanagia ngero ici cia miaki ni makorwo makihithukio. Ajue atutafutie ni akina nani hawa ambao wanachoma hizi soko. So mimi ningeomba serikali iangalie kwa makini na wasigoje moto, intelligence iingie Gikomba. Andu-ini ha Gikuyu TV riakwa ni Irungu wa Mwangi. Ucio ni mwandiki witu wa Mohoro Irungu wa Mwangi thutha wa gwicera kuria thoko-ini ya Gikomba na kuona ugwati uria ukorwo ukiyumiria rucini rwa muthi. Na no wega thirikari ikorwo ikirora kihumo kia miaki ino iria ikoretwo ikiyumiria mwena ucio. Niguo na no wega makorwo makirumirira mawoni ma muingi tondu ona muthweri niugaga ukiona chaelea jua kimeundwa nego na no marakiuga ati ni makoretwo kaingi magiciriria ati bara ishikana miaki ino ikoretwo igiakio ni andu makigucaniria thoko icio ni uhoro wa ma tugethie na mbere ni ati arwaru thibitari-ini wa Makueni Referral ni makaite wagi wa mai thibitari-ini ucio wa kahinda ka mieri eigana na guku magikara matari na wa gwika guku magithie na mbere na kuhoya thirikari gukorwo igika undu wa bata. Thina wao ni wihiriirie nginyagia endwa ao kana ameba a family ciao gukorwo makimaherehera mai makuthira ku thibitari. Tangu nikuja hapa shida ni maji. Maji hapa tunapepa na chupa tunakuja kuoka kwa shawa. Kuna kitu. We are going to start water tracking and to support strategic areas starting with the general hospital, areas that are completely whose other dams have dried. As I said, tugethie thini wa county ya Nyandarua ni ati ni imwe ya county iria muigi ukoretwo ukiyumiria na namba nene neguo kwiyandikithia na huduma namba gukwikiandikithia andu 737 igana rimwe ria 96 gukinyaniria na riu. Ukiriu atongoria no mathiete na mbere kwira muingi wa mwena uyu ukorwo ukiyumiria na njira nene uria kwahoteka nigetha ndukae gukorwo ugitigwo na thutha gwakinya ni kuheo motungata ma thirikari kuona ati no nginyagia o mwe wao akorwo ari na namba eno niguo kumamukira. Tutaunga serikali mkono na tutashirikiana na serikali kwa sababu namba ambayo tunaenda kujiandikisha sio namba ambao wale ambao wanaleta uvumi ya kwamba ni namba ya 666 ambayo inajiandikisha. Na tuko na hakika kwamba tutaweza kuattain target. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumeweka strategies ya kutosha, tumeshirikiana na stakeholders wote,
na vile vile tunajua watu wetu wa Nyandarua wako tayari kujiandikisha. Na riboti ya muigi ukorwo ukiyandikithia ngwihoka mundu gwitwo Wanjiru na enwe yandikithitie gwa kahinda gaka niwe gutuhe kanya ga ukiamba guikiria oro hanini tugicokereria ni thiini wa ikereka ria keri niguo na no thie na mbere na gutariria kuhitukira gifugo 7-2-8-9 gifugo 3-1-1 thiini wa ng'enda cia kiru Facebook ni Gikuyu television na thiini wa Twitter ni TV_Gikuyu tumenyithia maingi megi gikunjo gitu kia mohoro ndukai guthie haraya nituracokereria.